nĩ gũthiĩ kũingĩra Casualty ndatũngirwo nĩ mwana ũcurĩte kuma ũthiũ na magũrũ. Ndambire kuma nja ngĩmwĩra acũcio ti mwana wakwa, na kamwe akĩnjĩra akĩhana ta arenda kũhũrĩra kũu thibitarĩ. Ndakũgeithia mwĩroreri wa gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra naniĩ, ona gũthiĩ na mbere na kwĩrorera kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na kũraya na Kenya. Na thengiũ nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa tũthiĩte na mbere na kũgarũra, ona kaũndũ karĩa kanini Ngai atũteithagia tũkahota, ona makĩria kũhonia ngoro iria igurarĩte. Gũkũ twambagia na mahoya, rekei tũhoe. Mwathani, nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Baba, nĩtũragũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari. Twamenya andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ ũndũ wa mafuriko, angĩ nĩ ũndũ wa mĩtino ya bara. Ngai, ihuhũkanio iria ciũkĩte bũrũri-inĩ witũ, ona thĩ yothe Ngai, no Mwathani ithuĩ ũkona nĩ wega tũkorwo twĩ muoyo, nĩtwagũcokeria ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa channel ĩno waheire, na nĩguo ndutage wĩra waku. Thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũndeithia. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa manyitagĩrĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai ũromarathima na ũromeka wega Jehova. Mũthamaki, ndakũne wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndaũneana moko-inĩ maku. Nĩ rũgano rũritũ mũno Jehova, nĩ tondũ handũ muoyo ũthiĩte hatikoragwo he hahũthũ. No Baba, nĩ ndahoya ũtuĩke wa kũingĩrĩra episode ĩno na iria ingĩ tũkuoya. Ngai, nĩ ngwenda kuona guoko gwaku. Ingĩrĩra Mwathani, na rĩu Ngai witũ ndahoya thayũ. Ndahoya Ngai witũ nĩ ũkwĩonania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũrĩ ngwatanĩro tũtingĩriganĩrwo nĩ kũririkana bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ikuũ iria cionekanĩte bũrũri ũyũ, cia ngari na cia mafuriko marĩa maronekanĩte. Na Ngai witũ makĩria andũ aingĩ marathirire mwena wa Maĩ Mahiũ. Woi Baba, twagũthaitha na twakũhoya ũririkane bũrũri witũ. Baba, nĩ ũndũ wa ciana iria citarĩ mehia, ciana cia ngenge itoĩ wega na ũru, woi Ngai, honokia bũrũri ũyũ witũ. Ndũkareke ũndũ ũngĩ ta ũcio ũhanĩke Baba, nĩ twagũthaitha. Tũiguĩre tha tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ciana ciaku Ngai, tũiguĩre tha nĩ twagũthaitha. Nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa ma subscribe-ĩte thĩinĩ wa channel ĩno. Baba, ndahoya ũmarathime no meke wega. Tũkĩambĩrĩria ndakũne andũ othe arĩa tũrarutithania wĩra, nginya cameraman na timu yake, maũndũ mothe mathiĩ wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, arĩwe Mwathani na mũnokia witũ, twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wĩ haha, na mũirĩtu ũyũ nĩ arandĩrĩire mũno, kĩrĩro kĩnene mũno mũno mũno. Na ndĩrona ũhoro ũyũ tũgayane na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Handũ muoyo wa ũthiĩte ti handũ hahũthũ ũguo, nĩ handũ haritũ, nĩ tondũ nĩ rũgano rwa kana, na nĩ egũgĩtũhe ũhoro ũcio ũrĩa wathire, na nĩguo nawe wĩiguire. Na Ngai arotũma andũ aitũ ona andũ mahĩtania makamenyerera ciana. Ihiko nĩ ithiraga, ona ndũgũ, no nĩ wega kũmenyerera mĩoyo, nĩ tondũ mĩoyo nĩ ya Ngai. Rĩu na kairĩtu ke haha getagwo Teresia, nĩ gegũtũgeithia na gatwĩre marĩtwa mako mothe na kũrĩa maumĩte, kũrĩa kaumĩte. Karibu sana Teresia. Thengiũ. Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Rĩu rĩ, nĩ wanjaririe na ũkĩhe rũgano. Rũgano rũu nĩ ndaiguire rwamakia mũno, na kana kau karohurũka ũhoro, na nĩ kana karĩ gathaka. Gwathire atĩa rĩu Teresia na mbere ndayarĩ, ũtũhe marĩtwa maku, ũtwĩre ũciarĩirwo kũ, rĩu tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Thengiũ. Mwĩroreri,
We mwega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Teresia Jane Wanjikũ, kuma kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Karura ka Mũrĩmo, na kũu nĩkuo ndĩrĩirwo. Ũrereirwo kũu? O nĩ aciari aku? Nĩ cũcũ witũ. Aya, ũretwo nĩ cũcũ? Ĩ mamu wanyu? Eho na tũtitũikara nake. Aya, nĩkĩ? No ũguo no kwenda gũikara na cũcũ. Ĩ mamu wanyu aikaraga kũ? Aikara Ndagũrĩtie kona. Ũũ nĩ ta kuga mamu wanyu rĩ, akũgĩire wĩ kwanyu, agĩcoka akĩhika? Angĩrĩire kwao mũciĩ, agĩcoka agĩthiĩ akĩhika kũu Nairobi, akĩndiga kũu. No nĩ muonanaga? Nĩ tuonanaga. Okay. Kairĩtu kareretwo nĩ cũcũ nĩ kairĩtu gakoragwo ge kega mũno, to kareragwo na mĩtugo mĩega. Rĩu nĩ ũthomete? Niĩ nĩ thomete nginya kĩrathi gĩa form 3. Gwakinya form 3 gũgĩthiĩ atĩa? Hau nĩho ndandropeire nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte marĩ ta gũtinda ngĩgweta. Nĩ kana wagĩire? Njikarangĩte mũciĩ ndacokire ngĩgĩa nda. No wĩ thukuru ũgĩtiga thukuru ndwarĩ? Ndiarĩ. Nĩ ndacokire kũgĩa nda ĩyo baadaye. Nĩkĩ gĩatũmire ũrege thukuru? Nĩ warĩhirwo mbia? Ndingiuga ndiarĩhagĩrwo, na handũ hakinyire tũkĩaga ũhoti ũcio mũnene. Koguo nĩ kwaga. Kwaga atakĩrĩ ũru, Teresia, na ti mahĩtia. Ndũkanetigĩre, nĩwe warĩ na wendo, ũndũ ũrĩa ũtangĩcenjia rĩ, ndũkanakũmakie. Na rĩu nĩ wĩiguaga ta ũngĩenda gwĩka course? Nĩ njiguaga. Ta ĩrĩkũ? Either beauty kana hospitality. Okay. Rĩu rĩ, we ndũkamake, maũndũ mau mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na twĩragwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo, it is not too late. Hingo ciothe gũkoragwo na time, next time, na Ngai witũ nĩ egũtũma maũndũ maku magĩrĩre. Rĩu wathomithagio nĩ cũcũ? Cũcũ nĩ agĩkũrutĩire wĩra mũnene. Rĩu rĩ, rĩu gũgĩcoka nĩ wakĩgĩa kana rĩu after gũikaranga mũciĩ? Okay. Rĩu ũkĩona gũtirĩ nginya hope ya gũcoka, nĩ ũkũhika? Kana gaka gakwa ka mbere ndagĩa nda ĩyo ndacokire tũkaitania na baba ona ngĩcoka mũciĩ kũrĩa ndagĩrĩire gwa cũcũ witũ. Kana kau twakarerera kũu nginya kaingĩra cukuru, na ĩgĩkinya handũ ngĩona wĩra wa hoteli Kĩmende, na gũgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ kuo. Ngĩthiĩ na kana gakwa ngĩruta wĩra wa hoteli. Rĩu nĩguo twacokire tũgĩcemania na baba kana gaka ga kerĩ. Wathiĩte Kĩmende wĩra, mwacoka rĩu mwacemania na ũyũ wa kana gaka gatũmĩte tũcemanie. Rĩu hau nĩho twamenyanire na mwanake ũyũ gwĩtwo Kamau. Agĩkũhikia? Twaikarire nake ta mwaka, na ona ngiuma gwake ndeo ndiakinyĩtie ona mweri. Tũkĩhĩtania nake ngĩthiĩ ngĩkomborera. Ndiambire gũcoka na mũciĩ, ngĩkomborera kũu Kĩmende. Ndakuhĩrĩria kũgĩa mwana nĩguo nyingĩ ndacokire Karura gwa cũcũ witũ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ wahika na kana gaka kanene? Warĩ onako? Ndarĩ onako. Tondũ onake nĩ ambĩte akarehe nginya gake karĩa atigĩirwo atĩ nĩ mũtumia wake, na ndamareranĩria hamwe na gakwa, tondũ ndingĩkĩmena mwana tondũ nĩ ararera wakwa na niĩ ngũkĩrera kũrĩa. Onakorwo ndararera, ndũkanage, mwana ndarĩ na hatia. Mwana e hau ndarĩ na hatia, ndũĩ ona ndoĩ. Nĩ ũraiguĩka mũtũrĩre waku nĩ ũgereire tũ challenges, ona ũrĩ o kairĩtu kanini, no ũkerũgamia. Rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa maũndũ maya mangĩ? Niĩ ndacoka na mũciĩ, ndagĩa kana gaka ga kerĩ, rĩu gaka ga Kamau, mwana ũcio nĩ anjirie kũnyenyeria na mĩeri 2. Tũgathiĩ ta Nazarethi, tũkadimitwo kũu, tũkauma, tũikangĩte mweri nyingĩ tũkadimitwo Kiambu, tũgathiĩ Tigoni,
Ndĩ mwana nĩ arĩ na thĩna harĩa tweragwo arĩ na bronchitis, karemwo nĩ kũhihia. Na nĩ akinyire handũ rĩrĩa twakomire Kiambu rĩa mũico mwana ũcio nĩ acokire akĩagĩra biũ. Tondũ Kiambu ndingiuga nĩ matiandutĩire wĩra, nĩ maroraga mwana ũcio wega na mwana akĩhona. Rĩu gĩkinya handũ tũkiuga nĩ tũgũcokana na Kamau, na niĩ ngĩcoka gwake ndĩna kana gaka, na kamũira njokete gwake ngĩadmitwo thibitarĩ icio Kamau ndamahũragĩra thimũ mena mamu wao na baba wao na gũtirĩ ũndũ mandeithagia nginya kũrĩha bill ciothe ciarĩhagwo nĩ cũcũ witũ. Kila kĩndũ ndĩenda kĩa mwana nĩ cũcũ witũ. Rĩu Kamau kamũhũrĩra thimũ kamwĩra niĩ ndaadmitwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa mwana, akwĩra nĩ ngoka rũciũ. Rũciũ ũkĩmũhũrĩra thimũ ĩ mteja, kana ĩkarĩra baadaye akoya agakwĩra ndĩ njĩra ngĩũka gũgatuĩka atokĩte. Niĩ ngĩona tondũ Kamau nĩ arahoya second chance niĩ ngiuga reke ndĩmũhe. Nĩ ndacokire gwake, tũtianinire mweri nyingĩ tũtahĩtanĩtie. Na rĩu kũu rĩu mwana ahĩrĩire nyũmba ĩyo na niĩ nĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, tondũ ndirona wĩ comfortable gũikara mburoti thiĩ ũcarie nyũmba handũ hangĩ harĩa ũngĩigua wĩiganĩire. Niĩ ngĩthiĩ ngĩcaria nyũmba, na nyũmba ĩyo nĩho twathamĩire na Kamau. Twathamĩra kũu nĩ waigua tũtinanina nginya mweri, twahĩtania nake niĩ ngĩcoka, na ndiambire gũcoka na Karura, ndambire gũthiĩ Dagoretti kwa mũkũrũ witũ. Niĩ ndathiĩ kwa mami ngĩnina ta wiki 3 ũguo. He mũirĩtu mũrata wakwa wa nĩ cousin yake ũrĩa itagũtinda ngĩmũgweta rĩtwa. Mũirĩtu ũcio agĩkinya handũ akĩnjĩra Ciku nĩkĩ ũrĩtie ũguo, tũtangĩũka nginya tũgeithie. Niĩ ngĩbanga thabarĩ na ngĩthiĩ nginya kwa Mangĩ. Na ndĩ mũciĩ ngĩharĩria hena kĩũndũ kĩrangucĩrĩria, thiĩ na ciana cierĩ kana thiĩ na ũmwe. Mami akĩnjĩra aca tiga ũyũ mũnene, thiĩ na ũcio. Gwĩ Sunday ndikaga kwarĩ mweri 20, ngĩthiĩ kwa Mangĩ na ndarĩ nyinũke tondũ ona tũtiakuĩte nginya nguo cia gũcenjia. Twĩ kũu gĩthaa gĩa kũinũka mbura ĩkĩanjia kura, yambindire tũrare. Mũthenya ũyũ ũngĩ harĩa nginya Kamau atamenyeka ndĩ Kĩmende. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndacokire gũthiĩ nduka-inĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ kũgũrĩra mwana diaper na Weetabix nĩguo kĩarĩe nĩguo twanjie thabarĩ ya kũinũka. Kamau nĩ anyonire na agĩbuata thutha, na nĩ ndamuonaga akĩbuata na ndieciragia nĩ agũbuata nginya kũrĩa ndĩrathiĩ. Niĩ ngĩthiĩ kũingĩra mũrango-inĩ ũguo nyũmba Kamau nĩ agũthagũtha mũrango, akĩnjĩra niĩ ndagĩra mwana wakwa. Ngĩmũria mwana ũrĩkũ, ndagĩra mwana wakwa na ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ, nĩguo Kamau anjĩrire. Ngĩmwĩra aca niĩ gũtirĩ mwana ndĩrakũnengera. Kamau nĩ anjirie kũruta vurugu, gĩkinya handũ nginya akĩoya mwana by force na agĩthiĩ nake, na nguo iria ciarĩ hau gĩtĩ-inĩ he nguo ndamũcenjetie, agĩciĩkĩra kabagi na agĩkua mwana nginya taurũ na agĩthiĩ nake gwake. It was around 5 PM Kamau nĩ athire gwake na mwana. Kĩndũ thaa ĩmwe niĩ itakuma nginya nyũmba tondũ ndamenya obvious mwana wakwa ndangĩikara handũ itarĩ, tondũ bado nĩ mwana wongaga na nĩ ũrĩa ũtarĩaga. Around 7 Kamau akĩhũrĩra thimũ, it was a new number, ngĩoya thimũ ngĩũria nũ, akĩnjĩra aca twĩ Orthodox nĩ njũĩ thauti yake thimũ-inĩ, twĩ Orthodox na mwana nĩ ahĩrĩra nyũmba. Ũka. Ngĩmwĩra aca niĩ ndirenda kũmenya, ndehera mwana agĩcoka agĩtinia thimũ. Nona nginya ũrĩa mũndũ angiuga atĩrĩrĩ aca reke thiĩ tondũ nĩ mwana wakwa thiĩ nyone ũrĩa ahana, tondũ niĩ ndoyagĩra tu nĩ itherũ. Niĩ ngĩthiĩ nginya Orthodox ĩyo, kwĩna mbura, niĩ gũkinya ndathire ngĩkora kwĩna anake aingĩ kũu thibitarĩ, aingĩ nĩ anduthi. Ngĩthiĩ nginya harĩa Kamau arĩ ngĩmũria kũ mwana, Kamau nĩ anjĩrire mwana e hau casualty, na niĩ ngĩthiĩ kũrora mwana. Niĩ gũthiĩ kũingĩra casualty ndatũngirwo nĩ mwana ũcurĩte kuma ũthiũ nginya magũrũ. Ndambire kuma nja ngĩmwĩra aca ũcio ti mwana wakwa, na akĩnjĩra aca ũcio nĩwe mwana waku. Sorry. Niĩ ndacokire ngiuma nja ngĩmũria Kamau tarĩ mwana ũkwendaga kũnjũragĩra.
kamwe akĩnjĩra akĩhana ta arenda kũhũrĩra kũu thibitarĩ, he mwanake wamũgiririe, na rĩu Kamau agĩcoka agĩũkĩra harĩa arĩ agĩthama hau, agĩthiĩ o kũrĩa kona, mwana akĩohanio, tũgĩcoka tũkĩoya ambulance gũthiĩ nginya Naivasha kuma thibitarĩ ya Orthodox. Twĩ ambulance-inĩ mwana ũyũ nĩarĩraga na ruo mũno, tondũ arĩraga akiuga mam dudu chungu. Ui, nĩ karagia. Nĩ hĩndĩ kanjĩtie nĩkamenya ciugo 2-3. Rĩu niĩ tũgĩthiĩ Naivasha-ĩ, ndagĩtarĩ nĩcianjĩraga huha mwana, ngarigwo ngũmũhuha kũ, ndige kũ. Nona hĩte kuma ũthiũ nginya magũrũ. Ui Ngai. Tũgĩcoka tũgĩkinya Naivasha, mwana athire atwarĩtwo theater gwĩkĩrwo mĩrukĩ, tondũ nĩahĩte nginya ngingo, na rĩu trachea ciake nĩciangĩagire kũruta wĩra, aremwo nginya nĩ kũhihia. Tũgĩikara mũno kũu Naivasha, tũgĩcoka tũkĩrwo twanjie kũhang'ĩra mbia cia kuoya ambulance nginya Kenyatta. Rĩu nona nginya nĩgũkinyire nginya mweri 22, tondũ wahĩire 21, nginya thaa thita nĩcikinyire, mwana bado arĩ o theater, ndarĩ araima, rĩu ĩkinye nginya Tuesday date 22 bado tũrĩ o kũu. Akinyire handũ, Kamau nĩahũragĩra mamu wao thimũ, akamwĩra mami, tũrwo tũcarie mbia cia ambulance. Na ũrĩa mamu wao aragia-ĩ, ta mũndũ ũtarenda gũteithio ona hanini. Akamũria, na Wanjikũ nĩarahũrĩra andũ ao thimũ. Niĩ he kiugo kĩmwe nderire Kamau, mwana ahĩrĩra moko-inĩ maku. Na ningĩ thaa ici mũtiagĩrĩirwo kũnyingĩria ona ha, tondũ wĩra ũyũ nĩũkĩ, nĩwe ũĩ ũrĩa gũthire na mbere. Na rĩrĩa mwana arwaraga-ĩ, niĩ ndiamũhũragĩra thimũ na mũtiandeithagia ona hanini. Macokire magĩtũma mbia icio cia ambulance na tũgĩthiĩ nginya Kenyatta. Tũgĩkinya Kenyatta-ĩ, ndiumaga harĩa mwana arĩ twĩ casualty. Nona ruo rwa mũciari ũkĩona mwanaku ũrĩa ahana, ndũngĩhota nginya gũkirĩrĩria. Kamau nĩangoraga maita maingĩ ngĩrĩra, kanjia atĩ gũtinda hau ũkĩrĩrithia ta ngui, nĩ mwana ũrathetha. Niĩ ngĩmũria Kamau nĩkĩ kĩrakũgia. Kamau nĩacokire akĩndunya nginya thimũ yakwa, harĩa atendaga nginya hũrĩre andũ aitũ thimũ, na akĩrega nayo biũ. Akĩnjĩra ona thimũ ĩno wagũrĩirwo nĩ baba, na ndirĩ ndagũrĩrwo kĩndũ nĩ baba witũ. Na Kamau akĩrega na thimũ o ũguo. Andũ aingĩ nĩmahũraga thimũ ĩyo yakwa, na Kamau nĩamarumaga mũno na message, kana akoya akaria ũru na thimũ. Ngĩbidi nginya thiĩ gwa Safaricom hingithie raini ĩyo yakwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu niĩ ndiũĩ nĩkĩ Kamau ekire mwana, na ndiũĩ nĩ atĩa gwathire na mbere, na nĩnyendaga mũno Kamau auge nĩkĩ gĩathire na mbere na mwana, tondũ hena nginya ndeto arathiĩ akĩraga andũ atĩ nĩ niĩ ndaikirie mwaki nyũmba ĩyo. Ngarigwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndererera mwana ũcio, hĩndĩ ndamũciara, kũngĩkinya atĩ nĩndathiĩ kũraga mwana wakwa. Na ningĩ ũrĩa wonire ngĩikia mwaki aregaga kwĩyumĩria nĩkĩ? Auge nĩanyonire ngĩikia mwaki, kana auge mbu nyitwo na ndwarwo mbere, na ti kwanjia kumĩra na ndeto ingĩ. Rĩu macokire mũkĩaria atĩa ũhoro wa mathiko? Ũhoro wa mathiko na kũu Kĩmende nĩ kũrĩ andũ a bamĩrĩ itũ, tondũ cũcũ witũ aumĩte kũu Kĩmende. Rĩu nĩ arĩ ciana cia brother ciake na sister ciake. Rĩu maita maingĩ nĩtwamatũmaga kũu, na ti atĩ nĩmamoĩ mũno, na nĩmathiaga nginya komiti-inĩ. Gĩkinya handũ tũkiuga nĩtũgũthiĩ, tũgabange nginya mũthenya wa mathiko, na rĩrĩa mwana agathikwo. Na tũgĩgĩthiĩ, tũgĩbanga nginya mbiri ũrĩa ĩkũrutwo, na mbiri ĩkĩrutwo na ĩkĩiganĩra. Na rĩu onao enyewe nĩo maigire mwana gũthikwo Lang'ata, tondũ ko matirĩ na mũgũnda,
timangithika mwana tutingĩmũthika gaburi ga Kĩmende na nyende gũthiĩ kũmuona kuo tuthiĩ tucemanie na mũndũ ũyũ na ende gũka kuona mwana na ndangĩũka gwitũ rĩu tũkĩona the best thing nĩ tũmũrute hau Kenyatta tũmũtware Lang'ata hau nĩho twathikire mwana koguo mũkĩnyitanĩra na rĩu ũhoro ũyũ he andũ aripotirwo nĩ kwaripotirwo tondũ nginya nĩ twandĩkithĩtie nginya statement na Kamau nĩ andĩkithirie maũndũ maingĩ mũno rĩu mũkwandĩkithia hĩndĩ ĩno moima thibitarĩ hĩndĩ ĩyo taima thibitarĩ mwana ahurũka nĩ mwerirũ nĩo mahũrire thimũ akiuga nĩndĩrendekana borithi ngandĩkithie statement nĩ ndathire ngĩandĩkithia statement tondũ Kamau nĩ andĩkithĩtie yake na Kamau nĩ andĩkithĩtie maũndũ maingĩ mũno maũndũ matarĩ mega na maheni maingĩ na mũthigari akĩnjũria no ũngĩmuma nake ũgĩtunywo mwana na ngĩmwĩra na mũirĩtu ũcio bado no athire akĩandĩkithia statement ũrĩa mwarĩ nake ũrĩa twarĩ nake rĩu ũcio twarĩ nake gwake tondũ arĩ ho nginya Kamau agĩkua mwana tondũ rĩu Kamau ugaga atĩa Kamau ũguo andĩkithirie atĩa Kamau nĩ andĩkithirie maũndũ maingĩ tondũ ũrĩa mũthigari anjĩrire nĩaigire atĩ nĩ hũthagĩra mbakĩ nĩ nyuaga njohi ndindaga na mĩraa kanua nĩ andĩkithire maũndũ maingĩ matarĩ mega na nĩ maheni matheri we ndũhũthagĩra indo icio ndihũthagĩra ndũrĩ wahũthĩra Kamau tũhikanĩtie nake ndingiuga ndahũthagĩra mĩraa na ti njohi kana ndawa icio cia kĩrĩa mũkĩmenyana rĩu nĩguo ta mũtumia nĩguo ũrũgamie gwaku no na kwĩ maũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtiga niĩ ngĩrũgama ta mũtumia na ngiuga ndĩna bata wa kĩhiko na ngĩtiga maũndũ maya mothe onake nĩ okaga na yake akaninga itherũ ũkatũrĩania ngamwĩra niĩ ndirenda koguo nake nĩ arĩaga mwĩroreri kwĩ ndeto nditũ tondũ nĩwaigua rĩu thutha wa ndagĩka nini mwana wa nĩ mwaka ũmwe nĩ mwaka ũmwe etagwo ũũ Raymond Roy mwana Raymond wake wathirire ũguo Ngai witũ arotũteithia mũno na tũiguĩre tha na niĩ no nyende ngoro ya mũtumia ũyũ ĩhone mũtumia na mwana nĩ marĩ bũndi nditũ mũno na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo na ndĩrauga ũguo nĩkĩ tondũ mũtumia nĩwe ũkuaga ihu mĩeri 9 na nĩwe ũthiaga labour ward nĩ process ĩkoragwo ĩ nditũ mũno ũguo mũtumia na mwana ona arĩa mateaga ciana ndigagwo nĩkĩ kĩmaingagĩra ndĩciragia nĩ roho mũru evil spirit tondũ wĩna roho wa Ngai ũngĩenda mũhĩtanie na mũtumia thaka na mwana tondũ rũtikoragwo rwĩ rũgendo rũhũthũ rũkoragwo rwĩ rũgendo rũritũ rũgano rũrũ no tũgwĩta ona Kamau nake aheane version yake na niĩ no hoe andũ aya makorwo makĩaria ma nĩguo ngoro ciao ihone tondũ hatirĩ bata wa kĩronda gũthiĩ gĩkĩnenehaga na no wega andũ arĩa a mwena ũcio wa Kĩmende arĩa moĩ Teresia na moĩ ũhoro ũcio mwĩtĩkĩre kwaranĩria gũtarĩ na gũcocha tũmenye ũrĩa gwathire na mũno tũkenda ngoro ici ihone na bamĩrĩ icio na igĩe na thayũ tondũ mũirĩtu ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake tondũ anyandĩkĩire ũhoro ũcio kahinda ona ngĩmũhũrĩra thimũ nĩ mwamĩiguire Facebook tondũ atũrĩte anyandĩkĩire nĩ nyendaga kũmenya mwana wakwa gwathire atĩa mwana wakwa akuire atĩa postmortem yekwo ndierirwo ndionirio katiguo wanjĩrire na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hau no nĩ tũkwenda kwamba gũikĩria tondũ nĩ kũritũhire mũno
nĩ kũritũhire, nĩ kũritũ, na ngũmenyithia atĩ kwĩna thukuru ũngĩenda gũthomera ũmemerekia, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kana thukuru ĩno nĩ kĩoyaga koci icio nini ta hospitality, kana nĩ marĩgĩũka na rĩciria rĩu. Ĩtagwo Home Click, ĩkoragwo kũrĩa Ruiru town. Wenda gũthomera ũmemerekia na ĩna raithi, nĩ tondũ mĩeri 3 ũkũrĩha ciringi 20,000. Registration nĩ ũkwĩrwo kũu kũngĩ, na arĩa marathomithia kũu nĩ andũ arĩa moĩ. Andũ arĩa marathomithia kũu nĩ andũ arĩa moĩ ũhoro wa ũmemerekia, ũhoro wa production, ũhoro wa studio, nĩ tondũ ũhoro wa journalism nĩ packages. Nĩ kũrĩ andũ a camera, nĩ kũrĩ editors, nĩ kũrĩ presenters, nĩ kũrĩ producers. Ta niĩ am a presenter and a producer. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio mothe, na nĩ wega angĩkorwo nĩ ũiguaga no wende kũmemerekia. Na rĩu kwĩna mĩtambo mĩingĩ yũkĩte, nginya social media platforms, no ũkorwo ũkĩhingũra yaku. Nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya ũmemerekia ũthiaga atĩa, yani ũrute wĩra na ũigĩrĩrĩki, na nĩ wega mũno. Yani ũkĩruta wĩra ona thĩinĩ wa social platforms, TikTok, Facebook, YouTube, ũgakorwo ũgĩkĩmenya ũhoro ũcio wa ũmemerekia, na nĩ wega ũkĩhũre thimũ ĩyo ũrona thĩinĩ wa college ĩyo ĩtagwo Home Click College, ũthiĩ ũthome makĩria ũhoro wa ũmemerekia. Mahũrĩre na mũkorwo mũkĩaranĩria nao, na mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na oho ndĩna rwĩmbo rwerũ na nĩ mũraruona hau, rwĩmbo rwerũ rwauga Ngai mũnene. Ndiũĩ kana nĩ mũmenyaga niĩ ngoragwo ndĩ mũini, na nĩ ngenaga, nĩ hunjagia na njĩra ĩyo ya kũgoca Mwathani. Na Ngai witũ amũrathime, na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kũnũmĩrĩra, all my subscribers, thank you so much. Nĩ ngwenda tũcokererie harĩa tũgũtigĩire, na twĩna mũgeni witũ, na nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno, rũgano rwĩna kĩeha rwa mũndũ ũgwĩtwo Teresia, na nĩ atũhe rũgano na akinyia harĩa tũkinyĩria. No nĩ ũranjĩrĩte ũhoro wa postmortem, gwathire atĩa? Ta tũtarĩrie. Kwa mweri 8 December. After mũthikĩte mwana? Aca, tamũthikĩte. Rĩu nĩ last year? Okay. Tamũthikire mweri 9 gwĩ Saturday. Rĩu mweri 8 mwana nĩtwathire Kenyatta, kũrĩa nginya mwĩrĩ wake warĩ, na tondũ nĩ gwatĩkĩte mwana ekwo postmortem, mwana nĩ ekirwo. Na arĩa rĩu nona no nginya mũndũ ambe athiĩ aka-view mwĩrĩ ũrĩa ũrathiĩ gwĩkwo postmortem. Kamau nĩ moyanire na cousin yake wĩtagwo Wangui, na acio nĩo mambire kũingĩra. Ĩkinya handũ makiuma nĩ ndamoririe, Wangui ũraingĩra wĩ taũ na nĩ niĩ mamu wa mwana? Nona mandigire nja, yani maũndũ mao mendaga tu meke marĩ erĩ. Niĩ twĩna mami witũ nĩtwambire gũtigwo nja, tondũ mwana ahurũka ndathire kwa mami hau ndagũrĩte. Na rĩu mwana ekwo ndamoria ũguo nĩndetĩkĩririo nyingĩre nĩguo thiĩ ngarore mwĩrĩ wa mwana, na nĩndathire ngĩona mwĩrĩ na ngĩona nĩguo, ngĩcoka ngiuma. Rĩu o nĩo mathiaga na steps icio ciothe, tondũ matiendaga handũ tũrahutania nao.
ngĩra mami haha nĩ tũthiĩ tũikare thĩ twete nginya resort ciĩke atĩa ciume. Mami witũ nĩ anjirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ tondũ nĩ arĩ thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe, na rĩu ĩgĩkinya handũ mami akĩnjĩra arenda kũinũka, ngĩona ndakũndiga. Na mwana rĩu ekwo postmortem maratathi macio tũtionirio tondũ Wangũi okire agĩtwĩra atĩ mama Wachiko ndirona mũinũke tondũ haha nĩ tũrona tũgũikara kĩ mũno. Ngĩmwĩra Wangũi basi mwekwo postmortem ũhũre maratathi macio mbica na ũndũmĩre nĩguo tũinũkage na mami tondũ ndaraigua kĩ wega. Ithuĩ tũkĩinũka Wangũi gũtirĩ handũ anyonirie maratathi ma postmortem. Na he mũndũ anjiĩire thiri erirwo nĩ mũndagĩtarĩ ũcio wekire mwana postmortem tondũ ndagĩtarĩ ũcio nĩ arata mũno na Wangũi ũyũ. Na akĩnjĩra thiri akĩnjĩra atĩ arerirwo maratathi ma postmortem mahithirwo tondũ mangĩneanwo Kamau nĩ akuohwo. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona maratathi macio rĩngĩ. Ona kwĩ hĩndĩ nginya ndandĩkĩire baba wao ngĩmwĩra maratathi ma postmortem maneanwo borithi menye nĩkĩ kĩarĩire kĩ mwana wakwa. Na gũtirĩ maratathi marĩ maneanwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Wa mbere njuge hau hatiathire wega tondũ mũtumia ũyũ eta nyina wa mwana angĩkorwo ũguo arauga nĩ ma, nĩ harĩ na kĩhoto akorwo akĩmenya kĩrĩa kĩarĩ kĩũragire mwana wake. Postmortem nĩ kũrĩ na rũgano ndĩrabuataga rwa njanjo na no tũgĩetereire, na postmortem ĩyo gĩkwo although nĩ experience nditũ mũno, ndagweta ũhoro ũcio ndethithimũkwo. Ĩkagwo andũ acio othe meho. Ta rĩu tondũ tũkwarĩ ũhoro wa kana karĩ na ithe na nyina, andũ a mĩena yerĩ marĩ ho kũrũgamĩrĩra. Harĩ mwena nyina nĩ harĩ na onokorwo acio matitiganĩte no nĩ harĩ bamĩrĩ, na mũno mũno ndagĩtarĩ nĩ endaga ithe na nyina wa mwana makorwo hau. No nyina nĩ aremirwo tondũ ti kaũndũ kahũthũko. No rĩu rĩ, ndikuona kĩrĩa kĩagiririe. Mũtumia ũyũ na nĩwe wakuire ihu mĩeri 9, mũtumia ũyũ agĩciara mwana akĩmũrera mwaka mũgima, na mũtumia ũyũ na mwana ũngĩ agĩrĩire kwao, na kana kau ona ndagĩkagerete ngero. Rĩu ge class kĩ? Ke PP2. Ge PP2. Ĩgũkĩrwo atĩrĩrĩ no agekwo uniform tondũ ona mwana ũcio ũngĩ ndamũroragia kũhana. No rĩu rĩ, o ũrĩa kũhana rĩ, no twende kũmenya ma ũrĩa gwathire. Niĩ ndikwenda gũtua cira tondũ no ũkorwo nake Kamau ona oyaga mwana wake nĩ kũmwenda. No twende ũhoro ũyũ ũgĩe na njĩra, ngoro ici itheranĩre, gĩũthũ gĩkĩ gĩthire. Ũmũthĩ Teresia ndakanone ũndũ egwatĩrĩre Kamau tondũ gũthiaga maũndũ ta mau. Ona rĩu ningĩ nĩguo kũgĩe na ũtheri wa ũhoro wa mwana ũyũ, na nĩguo ndĩrauga nĩ ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria nginya na Kamau nĩguo njigue nake mwena wake na nĩ tũkũmathikĩrĩria. Otherwise nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno kuona atĩ mwana ũcio nĩ akuire gĩkuũ kĩa ruo. Na rĩrĩa ndĩrapostire Facebook rĩ, tondũ we nĩ waugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ wonire nyũmba ĩyo na nyũmba ndĩahĩte, kana nĩ mbica watũmĩirwo? Niĩ nyũmba ndamĩonire, mũthigari nĩwe wanyonirie mbica nginya harĩa Kamau ambĩte akandarĩria gũtigĩte mwana akomete. Na ngĩmũria angĩkorwo mwana akũhĩte ũũ wothe, gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gũtigĩtie akometie mwana na mũrengetie ti kĩhĩu, na kĩrĩa gĩacinire mwana nĩkĩo kĩ? Nĩ ndoririe mũthigari ũguo. No rĩu we ndũrĩ na mbica icio? Aca ndirĩ nacio. Nĩ wamũririe ũguo? Na rĩu mwana rĩ, angĩkorwo agũtigĩtwo gĩtĩ-inĩ rĩ, na anyway, waheana statement ĩyo rĩ, kũrĩ andũ erĩ atatũ comment-inĩ marauga atĩrĩrĩ, andũ we kadhaa makauga atĩrĩrĩ, kana ũcio ti mwana ũcio waku. We nĩ wa confirmire nĩwe wamuona? Nĩ ndakonfirmire mwĩrĩ wa mwana wakwa na ngĩona nĩye.
tondu mwana wakwa nĩ njikarĩte nake mwaka mũgima na nĩ ndĩmũĩ wega. Koguo we ndũgatigarĩte kũndũ karoneka. Na gũkũ thutha ndahĩte. Ona haha nda-inĩ haha kuma haha ndaipa yohetwo mwana ndahĩte. Na nĩ ndonire nĩye. Tondu nĩ arĩ na arama, nĩ arĩ na ka birthmark haha kũgũrũ-inĩ. Nginya nguo iria amũkuire nacio kuma kwa mũirĩtu ũcio ndacionire nginya dustbin-inĩ ya thibitarĩ ĩyo, na nguo citiarĩ hĩu. Andũ a Ngai. Mũtoki warĩ sawa, burana yarĩ sawa, na ngakũhĩa hanini. Nginya t-shirt. No mwana angĩkahĩa kũu thĩiniĩ, githĩ nguo icio ciagĩrĩirwo nĩ kwamba kũhĩa. We ndũhotire kuoya mbica ona ĩmwe ya hĩndĩ ĩyo? Ndiahotire, tondũ niĩ ndetirwo mwana ndathire direct thibitarĩ. No nguo iria arĩ nacio nĩ ũrĩ mbica yakwa ũgekĩrĩte? Aca. Thengiũ mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Asante sana, na nĩ ngwĩhoka no ũrakĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ, nĩ tondũ nĩ aroneka ngoro yake nĩ ndwaru. Mũirĩtu ũyũ nĩ arabatara kũhona, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha ũcio, nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Rĩu rĩ, ngĩkũmenyithia atĩ ũngĩkorwo na mũcemanio wa gĩkundi, arata mũrenda gũcemania, andũ mũrutithanagia wĩra nao, mĩcemanio o yothe mũngĩkorwo nayo, nĩ harĩ handũ hega mũno. Mũkawa wĩ harĩa Thika Greens, hau next, wĩtagwo Capulus Hotel. Mũkawa mwega, mũhoreru, handũ hega mũno. Ona handũ ũngĩthiĩ na bamĩrĩ yaku, ũngĩenda handũ ũrenda kũhorera, handũ hau nĩ hega mũno, nĩ tondũ nĩ handũ mũkawa wĩ handũ ta rĩu ũguo twĩ haha nĩ mũrona ũrĩa hena tũmĩtĩ, nĩ tũrahorera wega mũno, tondũ nĩ handũ hahoreru. Capulus Hotel nĩ mũkawa mũhoreru, environment njega, environment friendly mũno, na nĩ handũ hega tondũ nĩ thiaga ho. Arĩa mendete gũ swim, niĩ nĩ thiaga gũ swim, tondũ nĩ nyendete mũno gũ swim, na kwĩ maũndũ maingĩ mega mũno. Namba yao nĩ ũkũmĩona hau ũngĩenda kũ book. Mũngĩkorwo na team building, kapatĩ ka wĩra-inĩ, kapatĩ ka arata, handũ kwenda gũtwara mũgeni waku handũ kwenda gũtwara mũrata waku ena party, nĩ handũ hega mũno, nĩ handũ hega, nĩ handũ hahoreru. Nĩ tũrarĩ kũu na my friend umĩte diaspora wĩtagwo Mary nĩ wa kũrĩa Othaya, na nĩ andwarĩte hau handũ hahoreru we, na nĩ handũ hega mũno, nginya irio ciao na maũndũ mao mothe nĩ mega. Na ũngĩenda kuona nĩ kũndũ gũthaka, ũrore rwĩmbo rũu rwakwa ndĩrainĩirio rĩu rũretwo Ngai mũnene, rwĩmbo rũu rũretwo Ngai mũnene, wĩonere. Otherwise nĩ ngwenda rĩu tũcokererie mwena wa Teresia tũgĩthiĩ Gũtiriha. Ngwenda tũcokererie mwena wa Teresia tũgĩthiĩ Gũtiriha, na Teresia nĩ ngũhoya umĩrĩrie he mũtumia mũrata wakwa, na nĩ ekaga andũ counseling. Nĩ ngũmwĩra agwĩke counseling. Maũndũ macio nĩ ngũrũgamĩrĩra nĩguo akorwo agĩgwĩka counseling, tondũ nĩ ũrabatara counseling. Nĩ ũroneka ta ngoro yaku ĩna ironda mũno. Hena mathĩna mangĩ ũragerera? Aca, hatirĩ. Wĩ sawa? Nĩ sawa maũndũ-inĩ mangĩ mothe. Kĩrĩa kĩngĩaga no kĩu. Cũcũ wanyu nĩkĩ ekaga? Cũcũ witũ no kũrĩmia. Rĩu wĩikaraga kũu mwenake? Nĩkĩ wĩkaga we? Nĩ ngoragwo tu o mũciĩ. Ndũrĩ ũrona handũ? Aca, ndirĩ ndĩrona handũ. Nĩ ũcaragia wĩra? Nĩ njaragia, ndona ibarũa nini ngathiĩ nĩ ũndũ wa mwana plus kĩndũ gĩa kũrĩa. Rĩu kau kangĩ gekĩ?
kena mĩaka 5 ge PP2. Nĩ gathomaga? Nĩ gathomaga. Okay. Rĩu nĩkĩ gĩkũgiaga haca? Kĩrĩa kĩngiaga no gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwana wakwa, tondũ Nũngari mwana wakwa nĩ akuire gĩkuũ kĩa ruo, kĩrĩa mwana ũcio nginya ye mwenyewe nĩ arĩraga akaiga mam Dudu chungu nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa mwana ũcio arĩ naguo, tondũ tũngĩiganania angĩkorwo ithuĩ nĩ tũcinagwo ũguo nĩ pani, ruo rũrĩa tũiguaga rũrũ rwa mwana kũhĩa kuma mũtwe nginya magũrũ. Niĩ kĩrĩa nyendaga nĩ Kamau eyũmĩrie aige ma, tuone kĩhoto kĩa mwana wakwa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda ta kũmenya ma nĩkĩ mwana wakwa ekire. We wonaga tarĩ kĩ? We wonaga tarĩ kĩ wĩcirĩte ũkĩrĩte ũguo? Niĩ nyonaga ta he ũndũ amwĩkire, na ndingĩiga nĩye kana njuge tiye, ye nĩye ũĩ ma na Ngai. Ndingĩmũnjanji, ndingĩtuĩra mũndũ ũngĩ, na ye nĩye ũĩ ma, tondũ gũtingĩtuĩka nĩ andunya mwana rĩrĩa athiĩ na mwana atĩ nĩguo arahĩrĩra gwake. Rĩu ũyũ mwarĩ nake rĩ, no etĩkĩre kuga arĩ ho nĩma no atunyirwo mwana? No etĩkĩre tondũ o ũrĩa njugire hau gabere nĩ arandĩkithĩtie nginya statement. Nĩandĩkithirie. Rĩu rĩ ingĩmũbatara rĩngĩ no oke? Na oke. Kĩndũ anyway no tũkũgĩa na gĩikaro kĩngĩ, koguo rĩrĩa rĩngĩ ngũgũbatara wĩtĩkĩre gũka nĩguo tũtwarane rũgendo rũrũ, na makĩria tũkĩone atĩ ona we in person ũrathiĩ ũkĩhonaga ruo rũu. Nowe no uga ndũnyua njohi? Aca ndinyuaga. Ndũnyuaga? Aca. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ nake nĩguo anyuaga? Ndanyuaga kamũira tũhikanĩtie nake. Mwahikania? Twahikania ngĩtigana maũndũ macio mothe. Hĩndĩ ĩyo mwatigana? Aca ndiacokereire. Tondũ ndagĩa mwana nĩ ndacokire ngĩgĩa thĩna wa mwĩrĩ, harĩa nĩ ndatigĩtwo mbamba nda, na nĩ yacokire ĩkĩanjia gũthũkĩra mwĩrĩ. Ngĩcoka ngĩgĩa nginya thĩna wa mũgongo, ũrĩa watũma maita maingĩ ngatinda ndĩ mũrwaru. Atĩ nginya ũngĩtua gũtura ũguo ndingĩhota kwĩrũgamia. Na nĩkĩ? Ndarĩ na complications. Nginya thaa ici? Ana thaa ici watua gũtura nĩ ũgũtura, na ndingiuma harĩa ndĩ. Na rĩu ũrutaga ibarũa ta irĩkũ? Ta kũhũra nguo ũguo, mũndũ enda gũthambĩrio nyũmba, nĩ ngũthiĩ, na nĩ maũndũ ta macio. Okay. We wĩna mabiũ ndwainibobĩkire ũhoro wa mwana waku? Aca. Ndĩna ma, tondũ gũtirĩ ũrĩa ingĩrera mwana, ngue ndeyo, ndere mwana, rĩrĩa akinyia mwaka atĩ nĩguo ngũraga mwana. Na angĩkorwo acio maraiga hena ma atĩ nĩ manyonire, na acio gũtuĩkaga nĩ manyonire, meyumĩrie, maige ma nĩ manyonire na marute wĩra. Tondũ niĩ ona mwana akuo nĩ Kamau ndiumire nyũmba, ndatindire hau, nginya akĩhũra thimũ ĩyo ĩngĩ ndarĩ o nyũmba. Akĩhũre thibitarĩ? Na mũrata ũyũ nĩ augaga? Ũyũ wathiĩte gũcerera? Ndeto imwe nĩ iritũhaga mwĩroreri, reke ndĩmwĩre, na rĩu Caitani nĩ ararutithia andũ mawĩra maingĩ mũno matarĩ mega. Rĩu nĩ tũgwethana na ũcio mũrata na ithe wa mwana. First of all acio nĩ ũkwamba kwenda
kũu aigaga athiĩte na nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria nao acio erĩ. Koguo ũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa channel ĩno ya Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, na tũkĩrongoreria mũno ngoro kũhona na kwĩruta maũndũ maingĩ mũno. Marakara nĩ hathara marehaga, marakara matiakaga. Ngai arotũteithia mũno. Na anyway, mwana ũyũ nĩ arabatara, ta mũndũ nĩ arabatara Ngai athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria, tondũ nĩ twaigua rũgano rwake rũritũ. Mwana ũyũ ndareretwo nĩ mamu wao, areretwo nĩ cũcũ wao, na mamu wao e muoyo. Na rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩa goro na kĩa bata ta mwana kũrerwo nĩ mamu wao. Niĩ cia athuri ndiendaga kwaria mũno, tondũ athuri no marere na no maikare. Mwana ũreragwo nĩ wa mũtumia, no mwana kwaga ũreri wa mamu wao nĩ kĩronda gĩtahonaga na ihenya mũno. Nĩ wega kũmenyagĩrĩra maũndũ mamwe nĩ ma-affectaga mũndũ nginya ũgima wake. Na niĩ hakwa personally ngwenda gũcokeria Teresia ngatho, tondũ athi wĩra kwetha, tondũ Kĩmende arĩ gwetha wĩra aikaraga na kana gake. Noguo nĩguo mũtumia mwega ekaga, na akĩhika nako, nake Kamau akĩrehe gake, na Teresia tũreraga twerĩ. Ngai arokũrathima. Na ndikũĩ ngoma akĩingĩrĩire kũ agĩũka agĩthũkania maũndũ macio mothe na mũciĩ ũcio. No rĩu tũkuga atĩrĩrĩ, twĩranire it is not too late. Na nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũyũ nĩ tũkwaria, nĩ mũkumĩranĩra ngoro. Wa mbere rĩ, ona ũgĩetha kĩhoto kĩa mwana rĩ, tũkwenda ngoro ciambe cihone, ngoro ciambe cihone, na ngoro ĩyo yaku ĩhone. Na pole sana mũndũ ũgwĩtwo Teresia. Na nĩ wega tũkahoyagĩra andũ na kũnyitagĩrĩra andũ rĩrĩa marĩ na mathĩna, na tũhoe nĩ tondũ wa maũndũ macio mangĩ marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri wake na mũrata ũcio wake, ithuĩ tũgĩcũngĩrĩria gũthingata thayũ na gwetha thayũ, tondũ ũguo nĩguo tũngĩenda. Anyway, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngiuga, no tugire Raymond, kana kau nĩ mũgũkĩrwo mbica yako kahurũke ũhoro. It is very painful, kana gathaka mũno, gathaka mũno. Niĩ rĩrĩa ndatũmĩirwo mbica yako nĩ mamu wao, maithori makwa nĩ maitĩkire kuona atĩ kana kau gatirĩ muoyo, kana kau gatingĩahotire gwĩtetera, ona korwo ke muoyo kamenya ũrĩa gwathire. Rĩu rĩ, tũgũkiuga atĩa? Kwĩna maũndũ maingĩ mũno moru na mena magigi. Nĩ wega gwĩthema maũndũ mangĩrehe maũndũ ta maya. Rĩu no korwo Kamau akĩoya mwana ndarĩ na ũru, no korwo no mwana wake endaga. Rĩu tarora ngoma, rĩu ndũngĩhota kũiguithia mũtumia ũyũ wake kana nyina wa mwana atĩ ndamenyaga kana ndoĩ, ona korwo no age kũmũtuĩra cira. Ta mũndũ ũngĩtua cira ta mũndũ, rĩu tũtue ta andũ, tondũ tũrĩ andũ. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Otherwise, thiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na ĩyo noyo subscription yaku nĩ hinya mũnene mũno wa gũtũma thiĩ na mbere na gũtungata. Namba ya gũ-support wĩra ũyũ ĩkoragwo hau, na still ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kwaranĩria na Teresia, hihi ta handũ ũngĩmuonera wĩra, nĩ wĩra ta ũrĩkũ ũngĩruta, ta wĩyaria haha? Niĩ mawĩra marĩa ingĩruta na anga yani ndigũcagũrania mawĩra na ti wĩra wa nyũmba. Mũkawa rĩu nĩguo ũngĩruta? Na hotel, boutique, nduka, icio ciothe. No nyũmba ndũngĩhota? Ndingĩhota for now nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mũgongo.
Sawa sawa. Ũngĩkorwo na wĩra wothe wa nduka kama ũguo agweta tonarauga nĩ agĩire na thĩna wa mwĩrĩ na arĩa managĩa ciana ũkorwo na handũ haragũtura atitigaga aturaga gũtirĩ mũtumia ũtarĩ kawonje gake ndimenyaga korwo ciana ciamenya ikĩaga kũhe aciari gĩtĩo rĩ andũ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩ niĩ no ngwĩrire ũthiĩ na mbere na subscribe na share video ĩyo na makĩria mũno na kũhoera wĩra ũyũ na ũririkane nĩ ngwĩrire angĩkorwo no wende gũthomera ũmemerekia nĩ wega gũthoma ũmenye ũrĩa gũthiaga tondũ ndũĩ ũgacoka ũrandĩkwo no wĩkore CNN no wĩkore maradio mau mana kũu nja ĩni ona no wĩkore ona marĩa me gũkũ ũguo nĩ wega gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa gũthiaga ũguo nĩ wega kwaranĩria na Home Click College ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Ruiru namba yao ĩ hau na ngwĩrire ũhoro wa ũtangathi nĩ mũingĩ mũno nĩ kũrĩ maũndũ ma mĩtambo nĩ kũrĩ maũndũ ma metha nĩ mixture ĩrĩa gwĩkĩra microphone gwĩkĩra rwĩmbo maũndũ macio mothe kwĩna nyingĩ mũno ciũkĩte na mĩthemba mĩingĩ. Haya nĩ kũrĩ na ũhoro nginya wa production nĩ kũrĩ production maita merĩ nĩ kũrĩ gũthomera gũkorwo ũgĩkĩra indo iria irathiĩ rĩera-inĩ na nĩ kũrĩ producer wa gũtabarĩra gĩbindi ũgatabarĩra gĩbindi ta kĩrĩa ndabaragĩra kana kĩrĩa kĩngĩ ndatabaragĩra gĩtagwo mũiguithania ũgatabarĩra wega kũharĩrĩria gũthiĩ ground ũkoya ũhoro ũgakorwo producer. Nĩ kũrĩ ũhoro wa reporting nĩmuonaga maripota nĩ kũrĩ ũhoro wa editors nĩ kũrĩ ũhoro wa news rĩu maũndũ macio mothe no ũthire thukuru na tondũ he thukuru yũkĩte ĩretwo Home Click kũrĩa Ruiru nĩ wega waranĩrie nao arimũ nĩ arĩa moĩ ũhoro ũcio wa media na ndariganĩrwo kũrĩ ona ũhoro wa camera work tarĩu no ũtuĩke cameraman kaigua nĩ wathomera ũhoro wa camera nĩ wanjia kũrĩhia maũhiki na mapatĩ ũgakorwo ũgĩikia kanyamũ mũhuko nĩ wega gũkorwo ũgĩcerera thukuru ũcio na ũkĩaranĩria nao. Rĩu tũthiĩ na mbere na kwĩrorera channel ĩno nĩgũkorwo hena indo nyingĩ mũno ũteroreire na rwĩmbo rũu rwakwa mũthiĩ na mbere na kũrwĩrorera mũtirĩ mũrarwĩrorera Ngai mũnene nĩguo ũrore channel ĩyo wone nginya nyĩmbo ingĩ nyinĩte tondũ nĩ makaga mũno ndathi ndaina handũ kaigua mũndũ anjũria rwĩmbo rũu nĩ rwaku rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ nyĩmbo na nĩ niĩ ngĩinĩte rĩ ndũramenya ũguo nĩ njiguaga ndagĩcoka na thĩ mũno nĩ wega ũciĩrorere na ũcimenye. Otherwise thank you mũno twetereire rĩu next episode ya rũgano rũrũ thiĩ na mbere na kwĩrorera channel ĩyo na Ngai witũ akũrathime na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. God bless you so much. Arĩa othe mateithĩrĩirie wĩra ũgũkinyanĩra nginya cameraman na timu yake na nĩ mekwandĩka hau na nĩ moyaga mohiki-inĩ pati-inĩ ma-occasion mothe marĩa mũngĩkorwo namo moyaga nginya features ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩkĩrwo nĩ megũkuoera namba yao ĩkoragwo hau gwĩtĩkĩre kwaranĩria nao. Otherwise God bless you. Shalom na kiuge ũhoro mũndũ gwĩtwo Teresia. Niĩ nguga ngwenda kuga nĩ thengio na ngwenda kuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera na mũthiĩ na mbere na kũteithĩrĩria nũngari arĩa othe moĩ maũndũ maya kana ũngĩkorwo wĩna crew kanini wĩyumĩrie nĩguo tuone kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa mwana wakwa. Nĩ thengio. Thank you. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Shalom. Bye bye.